Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witũ wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witũ Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2 na ni mahoya ma deliverance. Ngai aromurathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Nituramunyita ũgeni ohora mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itura ria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini ni turamwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ũgeni. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njatha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra
mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 2 mweri wa 5 mwaka uyu turi. Nayo theme ya mahoya macio igakorwo deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini Ngomongo Marurui. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithui. Amen. Ucio twetekirie thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika. Wakana ciahanda thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthikue wa airĩtu no theru hamwe Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgie karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Swakya mbone okete ni tugatherio niwe ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twarega ũtheru tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengie nduma ĩhathira ta maũndĩ mwerega mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Mana ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira nanie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko Ahoya hoya gale mwathani Ahoya hoya gale mwathani Donye halewe ukanigwatereire Handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jathaini de mutungatiri wa guku Theophilus Church Jathaini getwo Pastor Lucy Njoki ngamunyita ugeni muno makiria mugoka mahoya ma mweri 2 kuringana na uguo twataririo ni ndungata cia Ngai guka kwanyu ni gugakenerwo muno karibuni sana Ngai amurathime mukihaririria guka amen Johana inyanya muraini wa 26 rikauga atiriri ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia no riri uria wandekirie ni wama na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi na nikio riu Bishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa gatano ndetigithukania na waganu wa kihumo giakwa ndetigithukania na oru wa kihumo giakwa igongona riri ni ria mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance ndakararia magongona maruteirwo bururi wa Kenya tutigwetigira kwanirira kuga tutikoinamirira Afilisti tutikoinamirira a Misiri na mirimo ya Misiri ndigutukinyirira mirimo na ogwati wa Misiri ndwetukinyirira maruo ma Misiri matietukinyirira tutire gwataniro na ariaganu ni ukanyitanira hamwe na ithui tugithathagia Ngai urukira ngara cia thuri othe na atumia na kiothe na airitu na cia ngenge wina irathimo mithemba yothe ya kirikaniro giaku tukimuhoya turekera maitho maitu theria matu maitu theria maitho maitu theria ciega citu tondu wi Ngai no tuthare ogwati-ini uyu we ndwiricukitwo we waikorokire Sodom na Gomora na mwaki na uviriti tuiguirire tha Ngai itikira mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu tukurwo kuma mehia-ini wohoranaga netwarega premature death netwakararia magongona mothe ma Saitani
maruteirwo rungu rwa iria na makeria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani erogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo. Ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ wa kagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV Murata Wagai Jeremia 31 kamuraini ga 11 kiu nikio kiugo kia muthenya wa muthi ucio niguo mugambo wa muthenya wa muthi mandiko makoiga atiri thiini wa kamuraini ga 11 ni undu Jehova ni akurite Jakubu akamuhonokia akamuruta guoko-ini kwa uria wamukiretie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aturutite moko-ini ma andu aria manatukiria hinya. Ngai witu ni aturutite na agatuhonokia agaturuta moko-ini ma andu aria mari igweta. Ngai witu ni aturutite na agatukura agaturuta moko-ini ma andu aria mari mbeca. Ngai uyu arokuririkana no menye Ngai ni akunyitite na guoko gwake agakuruta moko-ini ma thu ciaku agakuruta moko-ini ma andu aria matakwendete. Ngai agakuruta moko-ini ma andu aria magukiritie hinya. Ngai ni agukurite we tondu we niwe Muisiraeli wa ihinda riri. Ngai ni agukurite we Mujakubu uyu agakuruta moko-ini ma andu aria magukiritie hinya, ma andu aria magukiritie hinya, ma andu aria magukiritie hoti, ma andu aria magukiritie ugi tondu we nduratongorio ni ugi wa thi uratongorio ni Roho Mutheru wa Ngai. Andu aya magukiritie hinya Ngai ni agutigithukanitie nao uga imeni nene tondu Ngai ni akurutite guoko-ini kwa aria mamukiritie hinya. Ni kuri andu mangigukiria ugi wa thi, ni kuri andu mangigukiria ugi na umenyo ona thimu-ini ici ona kompyuta-ini ici na nikio rona ihunjio citu ikiura na ikiiyo na ikahijackwo ona thimu ikiiya na ikahijackwo tondu kuri andu magukiritie umenyo no Ngai ni akurutite guoko-ini kwa andu acio. Ngai ni akurutite guoko-ini kwa andu acio mari umenyo. Ngai ni akurutite guoko-ini kwa andu acio mari uhoti. Ni kuri andu maritiribaga thimu ici makaruta maundu mwaritie miaka 10 mithiru nigetha mahurithanie micii, nigetha mathukie kambuni, nigetha meke maundu maria matagiriire. Ngai ni agukurite moko-ini ma andu aya agani. Ni kuri andu maturaga na rugano rwaku ruru. Ngai ni agukurite moko-ini ma andu aya. Ni kiugo kia Ngai kiroiga githiini wa Jeremia 31 muraini wa 11 ati ni undu Jehova ni akurite Jakubu akamuhonokia akamuruta guoko-ini kwa uria wamukiritie hinya. Mundu wothe ungiritie ugi Ngai ni agurite moko-ini make. Mundu wothe ungiritie hinya Ngai ni agurite moko-ini make. Mundu wothe ungiritie hoti ni thengio Ngai ni tondu wa kungura na kundigithukania nake. Ngai ni thengio uguo ndukahe kumaka muno na mwari wa ithe witu. Ngai ni agucugurikiire na njira cia mithemba yothe. Ngai uyu ni akuonekanire na njira cia mithemba yothe na ni akurutite guoko-ini kwa andu aria othe magukiritie hinya. Ni akurutite moko-ini ma andu aria othe magukiritie hoti. Ngai ni akurutite moko-ini mao. Ni thengio Ngai ni kunduta moko-ini ma andu aria mohigiriire maundu-ini ma thino kungira. Ni thengio Ngai ni kunduta moko-ini ma andu aria mohigiriire ona maundu-ini ma IT kungira. Ni thengio Ngai ni kunduta na kuhotanira moko-ini ma andu aria othe mohigiriire umenyo-ini wohinga na wa kunuha thiini wa ritwa ria Jesu ukanduta moko-ini mao. Ni thengio ni kuruta kirindi giki
moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhoti kũmakĩra. Ngai nĩ akũrutĩte hau na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie wara, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũhoti, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie nginya mbeca na thahabu na fedha, no Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao na Ngai ũyũ agakũhonokia na Ngai ũyũ agakũmenyerera mũno na Ngai ũyũ agakũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hinya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo mũgambo wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũraini ga 11 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Nĩngũcokera rĩngĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa ũgũtinda naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩmenya Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ũkĩmenya Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma thũ ciaku, ũkĩmenya Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa ogĩ gũgũkĩra, ũkĩmenya Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti gũgũkĩra, ũkĩmenya Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca nyingĩ gũgũkĩra. Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie nao. Ngai ũyũ nĩ akũhotanĩire na Ngai ũyũ nĩ ekĩte maũndũ ma kwĩgocithia igũrũ rĩa ũtũũro waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia, ugai ameni, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa tũgũtinda naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa kwa warĩ ũtukũ, ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa tũgũkoma naguo. Arĩa me mawĩra-inĩ ũtukũ na mũthenya, Ngai amũrathime. No ũyũ nĩguo mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũkinyĩrĩra matũ-inĩ maku, atĩ ũmenye we tondũ nĩwe Isiraeli, Ngai nĩ akũhonoketie agakũruta guoko-inĩ kwa andũ arĩa magũkĩrĩte hinya, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ũguo niĩ nĩ honoketio nĩ Ngai, akanduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ũguo Ngai nĩ andigithũkanĩtie nao. Tũtirĩ ngwatanĩro na gũtirĩ kĩrathimo gĩakwa mangĩkinyĩrĩrwo nĩkĩo. Ona we andũ acio marĩ ũthũ nawe gũtirĩ kĩrathimo gĩaku mangĩkinyĩrĩrwo nĩkĩo. Nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩa hinya na ũtugi wa Ngai, ndagĩa ũtorania wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya mũingĩ. Ngai akahonokia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩwe wahonokirie Isiraeli, nĩwe wahonokirie Jakubu, nĩwe wahonokirie mũndũ waku ũrĩa wendete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno, no ũhoti wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Arĩa makũgĩtĩire hinya kũu kwanyu wĩra-inĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Arĩa makũgĩtĩire hinya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ marabanga gũkũbuta wĩra nĩgetha ũthire wage kĩene na ũcoke kĩrathi gĩa thĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie kũrĩ ũru ũcio wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũtũũro waku ũru, Ngai nĩ akũhonoketie nĩ tondũ wao. Ngai nĩ akũhonoketie na agakũruta moko-inĩ ma andũ acio ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kũiguĩrĩrwo tha niwe ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie wĩ Ngai wathanaga wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai mũtheru tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ hinya no torania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesũ kĩgongona kĩa ma no nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩharĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku no nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti niwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame niwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame niwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa niwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we niwe wakuĩrĩire kanitha thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ ndakwambararia mũno mwene riri nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti niwe mwene wĩra niwe ndĩhokeire wĩra wothe we niwe ũheanaga wĩra we niwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho nĩ ndakwĩnyihĩria Jesũ kĩgongona gĩtheru Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani wĩtagwo Jire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra wĩtagwo Rohi ũgetwo Rafa ũgetwo Sidikenu ũgetwo Jehova Shama nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai nĩwe Ngai nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra nĩ njetereire kuona Ngai nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa
nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ, nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani, ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Niwe ndehokera wĩra ũyũ, niwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku, ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no matiũnuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ, ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua, ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake ĩkĩigua nĩyetigĩra, ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria, no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo no mwokora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo no mwoko guoyo haka no gwĩtigĩra.
kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesu nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩ ndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩ ndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa rĩithi, ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngĩhoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2. Na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno, Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩtũramũnyita ũgeni o harĩa mũndũ arĩ mũthenya ũcio mũndũ o wothe e karibu, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ciana nini. Ngai wa mũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi, mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa ũtakahota gũka. Ngai wa mũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana. Mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwere, matadi ore, mire adu.
Mwathani agocwo Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere marĩa tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gethire na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gethire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. O wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. ũthikue wa airĩtu na ũtheru hamwe Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we mũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko.
Mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngetwo Bishop John Githiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera. Gĩai na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na mũgĩe na ũtorania wa Ngai. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa James ũrĩa athiaga akĩraga ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũikaire, ndikwenda mũikare mwĩiguĩte mũteiguĩte, ngwenda mũikare mwĩiguĩte na mwĩmenyete, ariũ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Akamomagĩrĩria mũno na akamekĩraga hinya mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩria kũrĩthoma, reke ndĩrĩthome harĩa rĩgũkinya rĩkinye. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, na nĩ wega thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩ na thayũ wa Mwathani, ti thayũ wa thĩ. Thĩ ndĩrĩ thayũ, no ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na waigua ngĩkwĩra ndĩ na thayũ, ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki, ndĩ na thayũ. Noguo nĩguo Jesu Kristo eririe arutwo ake, ndamũhoera thayũ. Tondũ ngoro nĩ yendaga no mwĩrĩ ũkorwo nĩ hinya, no naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũrogĩa igũrũ rĩakwa hamwe na nyũmba yakwa na igũrũ rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo mũgĩe na thayũ na mũgĩe na gĩkeno na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete nĩ mwĩnyihia, Ngai witũ nĩ mwathĩki, Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria, no kĩrĩa Ngai witũ ekaga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ndũgakorwo na ihenya na wĩra wa Ngai, ndũgakorwo na haraka, ndũgatwarane na andũ arĩa mendaga kĩama kĩa hau hau. Eterera ũira wa Daudi atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka thĩinĩ wa Thaburi 40, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Na akiuga kuma rĩrĩa arĩ mwana kinya rĩrĩa akũrire, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio nĩ Ngai ahoyaga gĩa kũrĩa, kana mbeũ yake ĩgatinda ĩgĩcangacanga gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Ngai nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, maũndũ marĩa mũheagwo nĩ mũmandĩkaga ibuku-inĩ. Ihunjio ici tũrahunjia nĩ mũciĩkagĩra ibuku-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tenda ka flash disk wĩigĩre kĩhunjio gĩkĩ, ta wĩrekondere kĩhunjio gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ irĩ hakwo, nĩ irĩ thira, nĩ irĩ thario, nĩ irĩ kĩrio virus na maũndũ marĩa mangĩ, no we ta wĩigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Ndũmĩrĩri ciothe cia Ngai rĩ, ciĩyandĩkĩre handũ ũngĩciririkana, ciĩyandĩkĩre handũ ũngĩcicokera. Ndũmĩrĩri ciothe cia Ngai rĩ, cithikĩrĩrie, no cige meciria-inĩ maku ona ngoro-inĩ yaku,
na uige mabuku-inĩ kana thito ĩrĩa ĩtagwo archive. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ rĩ, Jehova ekuga ũũ. Bwana asifiwe sana. Matukũ nĩ magoka marĩa ngagarũra ũhoro wa andũ akwa a Isiraeli na Juda, arĩa matũire marĩ atahe, ndĩmacokithie bũrũri ũyũ ndaheire maithe mao, na nĩmakawĩgwatĩra ũtuĩke wao, nĩmakawĩgwatĩra ũtuĩke wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ucio ni Jehova munene wa ita, Ngai mwene ũhoti, ũraria na kanua ka Jeremia. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai ĩgĩkinyĩrĩra harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, na akĩrwo Jeremia, menya ni Jehova ũrakwarĩria. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũkũrana nũ ũrakwarĩria. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩrĩ ũhoti na kĩrĩ hinya ta gũthikĩrĩria na matũ maku merĩ ũkaigua ũcio nĩ Jehova ũraria. Ũkĩarĩrio nĩ Ngai ndũngĩtigĩra, matũ maku makĩigua mũgambo wa Ngai ndũngĩtigĩra. Ngai arĩtie na iroto na cioneki, Ngai akaria kũgerera na kiugo gĩake gĩtheru, Ngai akaria kũgerera kiugo gĩake kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Wĩigĩre rĩu mũthithũ wa kiugo gĩkĩ, wĩigĩre mũthithũ, thiĩ wethe flash disk, wethe USB ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu kana ũrĩa igĩtagwo, wĩigĩre mũthithũ wa kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ: mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Jeremia akĩrwo, tondũ nĩ ndamwĩrire ibuku rĩrĩa Jeremia nĩ iritũ, na ndamwĩrire nĩ rĩrĩ hinya warĩo, no rĩthiaga rĩgĩcenjagia. Ngai nĩ arĩirie Jeremia maũndũ maingĩ mũno, no Ngai akĩona mũndũ ũyũ ndeigagĩra mũthithũ wa maũndũ marĩa ndamwarĩria, akĩmwĩra kuma rĩu oya ibuku ũcoke kũmandĩka, nĩyo rebo ĩrĩa tũrĩ, na o rebo o yothe ya kiugo kĩa Ngai ĩkinyagio nĩ Ngai. Rebo o yothe ya ũthamaki wa Ngai na wega o wothe ũkinyagio nĩ Ngai. Ũru wa Ngai nĩgetha ĩgocithie nĩwe wĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ: mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Nĩ mwaigua ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, marĩa ũngĩhota kũ-like no download, wĩigĩre USB-inĩ maige. Thĩ yothe nĩ ĩgũthingithio, tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. No kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiethingitha, andũ a Ngai witũ matiethingitha, arĩa metĩkĩtie Ngai, no ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ thahabu kana fedha iria irĩ kuo mũhuro wa riũa. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ maprofesa, nĩ andũ arĩa mena ma PhD, madokta, marĩtwa manene mathaka. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ maũndũ macio.
Uthamaki wa Ngai nduthingithagio ni titles. Archbishop, Honorable Right Reverend, Apostle, ndumakagio ni titles. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni aigue uria roho arera makanitha. Haha ni hauge ni ho menyo, tondu twi guoko-ini kwa Ngai mwene thayo, Ngai mwene uhoti, Ngai utamakagio ni utonga ucio waku, Ngai utamakagio ni migunda yaku minene, Ngai utamakagio ni manyumba macio twiganaga namo, Ngai umakagio ni uthingu uria wi thiini waku, Ngai umakagio ni witikio, akoria ni njamba iriku ya witikio ya barara, yaruta igongona riega na itheru rietikirika ugatuika ni Solomoni, akerwo ni aheo ugi. Bwana asifiwe sana. Ni aheo ugi, ni aheo umenyi. Amwanyu haha merefo-ini kuraihu muno kiugo-ini kia Ngai, no ndu ucio gatuma ngathe Ngai muno, tondu nangi makinjira maundu maya ndiraria matiamenyaga turaingira thiini wa Jeremia 30. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai ndamuhithite ndundu, Ngai ni aritie na inyue. Kuri manjirite o ndiroiga, kuri manjariirie na ni njuya na makinjira tibuku riri marathomete ria Jeremia 30 aingi ao, na matiraririkanaga turaingira thiini wa Jeremia 30. Na ngimwira itena o itena ria Jeremia ni ricenjagia, na itena kana utugi wa Ngai ndukanacenjie uwike practically wambiririe kunegena na uge ni ngoma. Ona Ngai uraikia andu ake kigeranio-ini nigetha thime witikio, nigetha muremwo kana ni murorwo kana ni mukuinaina. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni mugutoria ariu na rithe witu ndugetikie na kanwa, uga Jehova ahotithia na atuika mundeithia, nie ni ngutobora wira-ini wa Ngai, ni ngutobora mwaki-ini, ni ngutobora njũĩ-ini, ni ngutobora kuhurwo na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio ni uria andu maroiga na ndugathikiririe andu. Ni ndithikagiriria mundu, ona ndithiaga Facebook-ini icio ndieroragira na ndiendaga kumenya kuroigwo atia. Mbatu makwa ti maguthikiriria maundu nonsense, mbatu makwa ti maguthikiriria maundu mathi, mbatu makwa riu ni mahinguku mathikiririe Ngai. Ona ko ni marathinganite ni guthikiriria wega riu. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kigongona ni wonekane, utorania wa kigongona ni wonekane. Uyu ti undu wa gwitongia naguo, uyu ni undu wa gukurehera thina uturo-ini waku. Uyu ni undu wa gutuma urumithie nyumba yaku. Jeremia akirwo wiyandikire maundu maya ibuku-ini, nigetha maundu maria mothe ndanakwariria na ndanakwira matigatuike ma kuriganira, tondu mundu ni mundu, na nigetha na mature maririkanagwo ni andu a Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Ndugatengeranie na igenyo iria ikuiganirirwo thutha uyu, ndugatengeranie na mĩario ĩrĩa ĩtarĩ kĩguni ĩkwario thutha ũyũ. Tengerania na kwĩigĩra mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ hĩndĩ ĩroka na rĩu no nginyu, na nĩho tũrĩ. Ngai witũ egocithie na eyonanie. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩa thĩ kiuge ti itherũ, ũyũ nĩwe Jehova Jire. Bũrũri nĩ ũrekagĩrĩrio wonje ta ũrĩa wa Misiri, nigetha Firaũni ethe Musa. Bũrũri nĩ ũrekagĩrĩrio mĩrimũ ta ĩrĩa ya Misiri,
nigetha mawiko maingĩ na morutani maingĩ monekane ithenya-inĩ rĩa Afilisti na ahoi mĩhianano na Amisiri. Maĩ nĩ magarũragwo magatuĩka thakame. Ngai ũyũ ndacenjetie, nowe Ngai ũrĩa wĩkuo, na nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Misiri nĩ kwarekereirio gĩkuũ gĩtaerewekaga, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Musa nĩ mataũkagwo, no Firaũni na kĩrĩndĩ gĩake matiataũkagwo. Uthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wega kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwĩhoka mũgambo wa Ngai. Nĩ wega kwĩhoka hinya wa Ngai. Nĩ wega kwaga gwĩtigĩra na nĩ wega kũmenyerera maathani ma Ngai. Tũtimahingĩtie mothe na tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ndũkae gũtũrĩhĩria ũndũ ona ũmwe twaganĩire igongona-inĩ ona kana nja ya kĩgongona. No rĩrĩ tu nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra kanitha waku tha, nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha, nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ tha, nĩ ihinda rĩa kwambararia rĩtwa rĩa Jehova. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na mothamaki ma thĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na andũ nĩgetha ũgethe ũteithio kũrĩ andũ. Etha ũteithio kũrĩ Jehova. Ũteithio wakwa ũngĩkiuma naku. Ũteithio wakwa no umire kũrĩ Jehova. Ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ angĩreka magũrũ makwa mahĩngwo. Ndarĩ hĩndĩ angĩreka magũrũ makwa mahũgũke. Na maya magũrũ matigũikũrũka ngurumo-inĩ cia kũrutĩra magongona ma mbũri kana ma ng'ombe. Na macio ngũtũũra ndũĩte namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ igongona nĩ rĩarutirwo rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Ndikũinamĩrĩra gĩthomo kĩa mũndũ, ndikũinamĩrĩra hinya wa mũndũ, ndikũinamĩrĩra ũhoti wa mũndũ. No we Ngai ndeithia hote kũinamĩrĩra hinya waku, hote kũinamĩrĩra ũhoti waku, tondũ ndũremetwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 30 mũraini wa 4, ta thikĩrĩria ũigue. Namo mohoro marĩa Jehova aririe makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya. Nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ: nĩtũiguĩte mũgambo wĩ itua-nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twĩ Jeremia 30 iraringana na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Namo mohoro marĩa Jehova aririe makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya. Nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ: nĩtũiguĩte mũgambo wĩ itua-nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ. Rĩu rĩ, ta tuĩriai ũhoro mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩarũmagwo ta egũciara mwana. Mũndũ mũrũme angĩkĩaga kũrũgama ta mũndũrũme rĩ, atuĩke wa kwĩnyita njohero ta mũndũ mũkore ihu rĩ, no agĩkorwo arĩ mũndũrũme kweli maitho-inĩ ma Ngai. Kama wewe ni mwanaume, simama kidete na usimame imara katika jina la Yesu Kristo. No tiutidio kiyaba tawe ihu gũciara. Bwana asifiwe sana. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona akĩgio mũtharaba-inĩ arũgamire ta njamba,
ndarugamire ta mundu mukore ihu urorete guciara mundu rume ni arugame ta mundu rume. Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika jamba twika jambaki, watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki. Mwathani arotuiguirira tha na nikia hunjia ingi ni magite kurugama tarume no gutura muimetie andu thutha nigetha maheo gya kuria na gya kunyua. Ngai arothiriria koiga ni njiguite mucayo wa kuguoyohania tondu muhoere uria wikuo ni wa kuhoya gya kuria na gya kunyua na gya kwihumba. Mwariri uria uri kuo ni wa kwimenyithania na andu nigetha ungikona thina ugateithio. Watu wa gutwika jamba twika jambaki, watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki, watu wa kuruwirira uthamaki uria wi thiini waguo uruwirire ki utegwitigira. Riria kuri ugwati meciria ni mahiuhe ndamuhoire muraika uri mituki. Inyu mukiona muraika wi mituki no agukugitira ugwati-ini. Ndirenda kuona accident kariria kwi mwaki na no uguo no magioka na njira nyingi. No mundu wi muraika wi mituki hiuragia meciria make narua within a second. Yes, ni ndagarura no cio ti ndwa gutinda ugikugia. Urerwo atiriri riu ri tatwiriai uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo te guciara mwana. Niki kiragituma nyone arume othe menyitete njohero taka mekurumwo na makagaruruka magatuka githithi. Ni ruo rurikururu atuma tuke githithi wi mundu rume wage gya kuria nage ati ni waga gya kuria thiku imwe. Oi jigwira itha ndendukata ya Ngai hei gya kuria na niki kiragutukia githithi wakorwo wi mundu rume ta mundu mukogo ciara. Bwana asifiwe sana. Takwe mundu rume makagio ni mundu rume uri ungi. Musa ndainainagio ni Firauni. Musa inainagio kirima-ini akerwo ruta kiratu akaruta, akerwo ni ngugutuma ni nguthie. Bwana asifiwe sana. Riu ri tatwiriei uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo te guciara. Niki kiragituma nyone arume othe menyitete njohero taka mekurumwo na makagaruruka magatuka githithi. Bwana asifiwe sana. Arume othe makagaruruka magatuka githithi. Arume ihinda ria matiendaga guthiturwo, matiendaga kumakio, matikae kuhunithia mahu maria makuite mohinga. Bwana asifiwe sana. Gitumi ni undu ni muthenya munene muno na gutire kwagia ugitaguo, nario ni ihinda ria Jakubu ria kunyaririka no ni akahonokio hari guo. Niki gitumaga twenda gukwamukira maundu ma gutukenia ahoi Ngai. Kamwe guoya atia wa ihu riri ria kuherithanio. Kamwe guoya atia wa ihu riri ria guikio maguta-ini. Kamwe guoya atia wa ihu riri ria kuhurwo na mahiga. Ngai aromuongerera hinya wa witikio na Ngai aromutoraniria. Jesu Kristo akira andu ni turinge murimo uria ungi wa iria. No Saitani ni ehariirie kunina kanitha thiini wa iria-ini riu likigia makumbi, likigia huho,
rĩagĩa makũmbĩ na rĩagĩa huho rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Mariko 4, arutwo magĩthiĩ makĩgũthagũtha Mwathani makĩmũria mũrutani, kote kũria tũkĩũra. Na Jesu nĩ tondũ wa ũrĩa anogete agucĩtie muto agakoma na hau thĩinĩ wa marikabu. Ngũcia nĩkĩo meri ciakagwo ciĩna nginya matanda. Ũũgĩ ũcio woimire hau, nĩguo ndĩciragia. Jesu akĩmarora akĩmoria, mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Angĩkorwo makũmbĩ nĩ marahurutana nginya gatarũ-inĩ karĩa Jesu arĩ, angĩkorwo makũmbĩ na huho nĩ irahurutana gatarũ-inĩ karĩa Jesu akomete rĩ, we wĩ ũrĩu makũmbĩ mage kũhurutana. No hinya wa wĩtĩkio nĩ gũkĩria Jesu, nake akarahũka akambararia guoko, makũmbĩ makamũigua, huho ikamũigua. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nginya andũ arĩa marĩ thĩinĩ gatarũ kau makĩgĩa na nganja nake. Ona rĩu gatarũ-inĩ karĩa twĩ thĩinĩ wako, kũrĩa angĩ mekũgĩa nganja na ithuĩ, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Akĩmoria, mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Nao hĩndĩ ĩyo marorania, kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kuona atĩ ona huho na makũmbĩ nĩ iramwathĩkĩra, nĩ tũramwĩrorera. Bwana asifiwe sana. Nĩ makũmbĩ marĩkũ wetagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku na moka waga kũmamũkĩra na moko merĩ nĩkĩ? Ndũngĩtĩkĩra kũhingia kiugo gĩkĩ practically, wendaga gũkĩhingia thiore na mũiguĩre. Ngai arakĩona nĩ tũramũmenyera. Bwana asifiwe sana. Thiori tũkĩrĩ ogĩ mũno na nĩ tũhĩgĩrĩire ciugo-inĩ ici mũno thiori, na ikĩo ĩtagwo theology, but not practically. Thiori tũmĩoĩ. No akinyĩrĩrwo nĩ makũmbĩ iria-inĩ, ndũrenda kũmona tondũ we wĩ mwĩtĩkia. Etĩkia nĩ wa maũndũ maya. Etĩkia nĩ wa maruo. Etĩkia nĩo a mathĩna. Na rĩu nĩ ũkinyĩte rebo-inĩ ya kũigua ũguo ũraigua. Ndũngĩra andũ na kũu nja mũndũ wa mũhonokano kana mũndũ tahonokete atĩ etĩkia nĩ a mathĩna, ndekũhonoka. Egũikara na kũu macohi-inĩ make. Bwana nĩ akahonokio harĩ guo. Ihinda rĩa Isiraeli kũnyarirĩka nĩ inyinyi mũno. Ndũkae kwaria kana worote, tondũ ihinda rĩrĩa inene nĩ rĩrĩa thũ igũtũũra iconokete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra wega arĩ na rĩithe witũ, na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa hinya ũrĩa mwĩnaguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩ ngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, na cionga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Jehova akuohora nĩ akuohora. Wahotana kĩgeranio kĩa Ngai nĩ wahotana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai mĩtĩ ĩno twĩkĩrĩtwo ngingo miunange, macoki maya tuohetwo namo moinange, tondũ wĩtagwo Ngai. Mĩtĩ ĩno ya ngingo twĩkagĩrwo miunange. Ohora Isiraeli,
tondu Isiraeli ndangioheka. Muroithe witũ Paulo akĩra mũriũ wa kĩroho akĩmwĩra kiugo kĩa Ngai ti kĩohe thĩinĩ wa 2 Timothy. Bwana asifiwe sana. Ningenete nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa andũ magĩte nayo no gurio mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirikanaga igongona rĩrĩa tũrarutire rĩa mũico rĩa anointing oil. Tũgĩũka kũingĩra thĩinĩ wa corona tondũ ndacaĩte mĩeri 3 ngĩraga andũ makanitha nĩ mekũhingwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai mũhoe. Ngai andeithĩtie ũndũ mũna na mũna. Tũkĩruta igongona rĩarĩ ruo mũno Kawangware. Na andũ aingĩ makĩrĩtaũkwo na hĩndĩ ĩrĩa tũtokaga online. Makĩrĩtaũkwo na makĩnyita ũguo. Ngĩmera thiĩ. No ndamũtũma na kĩrathimo. Ndiramwĩrire thiĩ. Ndamũtua thĩnjĩri na maguta macio mũmahũthĩre mũteithĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wa kũigua kĩigua. Mũndũ wa kuoya ũndũ ũcio tarĩ itherũ akĩoya. Mũndũ wa kuga gũkũ nĩ kwego na ndarataũkwo na ndaramenya akoiga. No andũ arĩa Ngai ethurĩire matihotagwo. Na tũtiarutire wĩra twĩna mũthutũkanio wa ndini kana wa iruka. Twarutire wĩra wa Ngai. Thiĩ. Na andũ othe makĩambararia maguta na igũrũ. Ũgeciria Saitani nĩ mũkenu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko matwĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ taguo, narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩ akahonokio harĩ guo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, nacio nga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Laini ya 9, no rĩrĩ magatungatagĩra Jehova Ngai wao, ona Daudi mũthamaki wao ũrĩa ngamarahũrĩra. Ngai ameni. Daudi nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Amen. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake. Ngai ameni. Nĩ njũĩ andũ mamenyerete Isaia 41 mũraini wa 10. Bwana asifiwe sana. Lakini mũthĩ tũthome Jeremia. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake we Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ nĩ ngũkũhonokia ngũrute kũu kũraya, naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu nĩ agacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Ngai ameni. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Nĩ thengio Ngai nĩ kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. Nowe ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto, amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Haha nĩho tũrĩ.
Ngai ndangĩthua ta itahĩtĩtie no thutha wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme Ngai aroiga ndangĩtũnina no thũ citũ ciaga kũgarũrũka na ciaga kwĩrira Ngai nĩ egũcinina tondũ nĩ Ngai nĩ njetereire kuona ũrĩa Ngai witũ arenda nĩ njetereire kuona ũhotani wa Ngai wakwa ũrĩa nyendete Bwana asifiwe sana nĩ waigua ndũmĩrĩri ĩyo Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 10 ndukanoige ndũiguĩte tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa menya wĩtigĩre ona kana ũmake we Isiraeli nĩ ũndũ rĩ nĩngakũhonokia ngũrute kũu kũraya naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo rĩrĩa rwatahirwo nake Jakubu nĩagacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia tigai guoya andũ a Ngai akorwo rũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ no gũkorwo ndũkĩrĩ thĩinĩ wa kiugo rĩ guoya no nginya ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ Ngai nĩ arũaga mbara ciothe Ngai nĩ arũĩte mbara ciothe Bwana asifiwe sana ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ ũbatiĩ kũmakio na gwĩtigĩra Ngai ũrĩa we no menye mawĩko ma Ngai nĩ maingĩ Bwana asifiwe sana tegũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia Maandĩko makoiga thĩinĩ wa karaini ga 11 laini ya 11 nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai Ngai angĩkorwo wĩ hamwe na niĩ ũhonokie rĩ na nĩ ũroiga ona niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku rĩ ndũkĩhonokie na ũnjiguĩrĩre tha ndũkĩhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no maiguĩrĩre tha ndũkĩhonokie wĩra waku Ngai iherithia ritũ rĩ kũgerera wakiri witũ Jesu Kristo mũnene wa nene rĩ kũgerera mũthamaki wa thamaki rĩ nĩ atũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ nĩ atwaragĩrĩria na nĩkĩ araitire thakame nĩ tondũ wakwa Bwana asifiwe sana atĩ nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie ndĩcininũkie biũ ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kanitha wa Ngai no nyite wega we wĩ ndũrĩrĩ we ũrathikĩrĩria ũkĩmenya gwotegete ũigua ũrĩa nguga ũguo nĩguo ndoiga ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai nowe ndigakũnina biũ tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto ndĩna raiti ya kũherithio na kĩhoto nĩ Ngai ndehia ndaingĩra waganu-inĩ rĩ Ngai ena raiti ya kũherithia na kĩhoto no tondũ ndĩ Mũisiraeli ingĩtaũkwo na ndĩmenye na njoke magũrũ-inĩ morĩa wa nyũmbire Ngai ũyũ nĩ ekũnjiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra Ngai ũyũ nĩ ekũnyitana guoko gwake atambũrũkie guoko gwake anyite anjĩre tiga gwĩtigĩra we Mũisiraeli ũyũ tiga gwĩtigĩra we John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra tiga gwĩtigĩra we Lecho Wangarĩ tiga gwĩtigĩra we Theophilus tiga gwĩtigĩra Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai tũkũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai kona ciothe inya iria ciumaga rũhuho nĩ tũkwambararia bendera ya Jesu Kristo nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa mũthamaki wa thamaki nĩ tũgũthiĩ thĩ yothe nĩ tũhetwo wathani na hinya no kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo Bwana asifiwe sana niĩ ndĩharĩirie gũthiĩ thĩ yothe kũhunjia wakorwo ndĩharĩirie ndikĩũĩ Maandĩko maiga thĩinĩ wa Mathayo 28 Bwana asifiwe sana
na kwambĩrĩria 14 naguo ũhoro ũcio ũngĩya kũiguo nĩ barothi nĩ tũkamũria na ũgĩ tũgirie muone haro nao magĩkĩoya mbia icio magĩka o ta ũrĩa marutirwo naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi ũgĩikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ no rĩrĩ tathikĩrĩria arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca na amwe ao nĩ mathanganagia ndũgatuĩke mũrutwo wa gũthangania ndũgatuĩke mũtheophilus wa gũthangania wathangania hoya Ngai atambũrũkie guoko kwa kũnyite tondũ mũtirĩ ngwatanĩro na Ngai nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ atĩ nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ kĩu nĩ kiugo kĩnjĩkĩraga hinya mũno nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ na atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda ũramakio nĩ kũhunjia Kenya tu ũramakio nĩ kũhunjia Kiambu County tu nĩ ndĩrahunjia thĩ yothe na rĩu ti mitandao-inĩ kwĩrehe kũu njĩra cianyu nĩ cia bisa gũkanjithia kũhinga njĩra cia Ngai ti cio cianyu Bwana asifiwe sana Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 30 laini ya 11 nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie ndĩcininũkie biũ nowe ndigakũnina biũ tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia tũngiuga tũtiĩhĩtie ariũ na Ithe witũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ Bwana asifiwe sana na ũhoro wa Ngai witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ nĩ mwaigua ariũ na Ithe witũ kei tũhoe wĩ Ngai mahinda marĩ mothe ndetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ngiumagara na ngĩhũndũka ndetie rũirigo rwega igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Lecho Wangari igũrũ rĩa kiumagara na ngĩhũndũka mũhe thayũ no mũtigithũkanie na arĩa othe marĩ na ũhinga nake na nĩ ũndigithũkanie na arĩa othe mangĩkorwo marĩ na ũhinga na ithuĩ na wĩra waku we nĩwe ndĩhokete na we nĩwe njĩtĩkĩtie tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na arĩa marĩ na ũhinga nao nĩ njũĩ nĩ tũkũnyũrũrio nĩ tũkwarĩrĩrwo no we wĩ Ngai nĩ tũkuorotwo no we wĩ Ngai ndwaiguire thĩna kũnina arĩa matwaragĩra Ayubu riboti ndwaiguire thĩna kũmaherithia Maandĩko moigĩte ndũkanakenerere ona thũ yaku rĩrĩa ĩna thĩna tondũ ũru ũcio no ũgarũrũke ume harĩ we ũgũkore wĩ Ngai ũhingagia kiugo gĩkĩ wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited na thakame ya gatũrũme ndakwĩhokera ũtũũro wa mũtumia wakwa ndakwĩhokera ũtũũro wakwa ndakwĩhokera ũtũũro wa family yakwa
ndakwihokera wira uyu tondu ni waku urute na wigocithie wi thiini wa wira uyu ndakwihokera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi nio ndakwihokera ni tondu ni uri hoti ni thengio tondu we nducenjetie ndukiriirie giti gia thamaki ndukiriirie giti gia thingu no ikariire giti gia thingu no ikariire giti gia thamaki no ikariire giti kia hotani Ngai we Ngai Ngai ni uri hinya na ni uri hoti rĩtwa rĩaku rĩrotugira gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru nĩ rĩarĩtie ũguo Jehova kĩgariũrane na arĩa maragariũrana na ithuĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi wĩ Ngai mahinda marĩ mothe hinya nĩ waku mahinda marĩ mothe ũhotani nĩ waku mahinda marĩ mothe wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru wagĩrĩire kwambarario hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru hĩndĩ njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru nĩ mahinda maku tondu we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya magetha we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya bũthi we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya ng'aragu nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rĩrĩa gwĩ gĩkeno we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo rĩrĩa gũtarĩ thayũ we nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo rĩrĩa kũhorerete we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo rĩrĩa kwĩ mbara nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno mwene ũhoti na mwene riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Swakiambo neokete nitugatherio niwe ikorwo neokete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twaregagwo ũtheru tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ĩta maũndĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngai akũrathime ũgĩũka na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime amen thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya Ngai arokũrathima amen no mũikarĩte